Twarorire merit. Kaunti ya Murang'a ĩkoragwo na irathi cia natharĩ 700 na kũringana na thirikari ya kaunti ĩno nuthu ya irathi icio gũkinyĩria rĩu nĩ icokereirio riri na kũmwe kũrĩa gũtararĩ igakwo werũ kuma o mũthingi-inĩ. Na akĩaria rĩrĩa ahingũrĩte kĩrathi ta kĩu kĩa natharĩ cukuru-inĩ wa Karembu-inĩ wodi-inĩ ya Ithiru Kandara, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte maratanya gũkinya mwaka ũkĩte nĩmekũrĩkĩrĩria icio itigarĩte. 150 mwaka ũyũ ũngĩ nĩtũkũrĩkia ciothe nĩgetha ICD citũ ciothe cikorwo cithakarĩte. Ũguo nĩguo warĩ mũtaratara witũ na tũgacokeria ngatho community. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Murang'a ũrĩa nowe MCA wa wodi ĩyo ya Ithiru Kibe Wasarĩ akiuga nĩ ũhoro ũhotekekete kumana na ũngania wa igoti na njĩra ya thimũ gũtarĩ kũrĩha mbeca baribari, ũndũ ũrĩa ũrahotithirie kaunti ya Murang'a arĩ rita rĩa mbere kũhota kũngania igoti rĩa ciringi birioni 1 mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ndĩna kĩrathi kĩu gĩkĩ gĩa Karembu-inĩ, ndĩna kĩrathi gĩa Gathugu kĩrathiĩ na mbere, ndĩna kĩrathi gĩa Kaguthi kĩrathiĩ na mbere, ona kũrĩa Njogu-inĩ na Kĩirĩ na orphanage, icio nĩ irathi iria irathiĩ na mbere. Na rĩrĩa twahota kuoya igoti rĩega, noguo na ithuĩ tũkũhota gũthiĩ harĩ we tũkamwĩra mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa wodi, na nĩguo tũgagĩthondeka na project citũ ikorwo igĩthiĩ na mbere. Aciari gũkũ Karembu-inĩ makiuga ciana ciao rĩu ciĩna kũndũ kwĩna rĩera rĩega rĩa mathomo. Nginya nĩ twarĩagwo nĩ ndutu nĩ tondũ wa tĩri, no rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gavana ũguo atwakĩire kĩrathi kĩu. Tũrona wĩra ũcio ũgĩthiĩ na mbere wega nĩ tondũ wa ũrĩa marutĩte wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.